Kuisi ngoro mundu wa kameme. Oya. Throughout. Haya. Ni uratuthikiriria. Thank you so much. Tayo togo iwa o githeka. Na giuga ngemi. Ithano no kuona drama ikoragwo ithano cia kai. No igwa tandirahitie he handu tuogomaga. Ni ithano. No kameme ni turatwara ndwega. Ni bio. Thengio. Ni na gutheka. Karibu sana. Ona mwatu matheka nginya ndarira. Reicho no atheka. Kwarira. Ni ramenya korwo ndi mundu serious. Karibu sana. Asante. Karibu sana. Turenda tuigue atiriri maritwa maku na nigetha wambe urikie gugeithania wamba kugeithia diaspora magituma kanyamu ugeithie Kenyans. Ujoke geithia Kenya. Kenya matigatume. Tondu niwe ukumatumira. Niguo. Tondu Kenya matingihota. Ni maikaire uru. Niguo maikaire uru. Ngukwihoya umatumire kanyamu. Romanya moigaga murikie muinuke mukahuruke. Twakiinukire. Ugethoka makiria. Ukiharagaza. Twe mucie. Karibu. Ni twakiririkanagia muno atiriri. No mukaino. Mukainuka. Na ithu tukoiga atiriri. Ona yo roiga no tukoinuka. Oka no ukaino. Ukainuka. Ithuothe turi andu a kuinuka. Na riu twigoko turona. Ona yo akiinuka. No nginya tukainuka. No nginya. No riu mundu endago riria atainukite. Yes. Ageka the best. Ageka the best. Uria tugekaga. Uria mwekire. Tutari turainuka. Riu tuinuka tie gitigiri age no meke the best. Na no ta mareka the best. Riu tukarora tukona kana ni the best. Die diaragia. Very good. Karibu sana. Asante. For sure ni mwarutire wira mwega. We can feel it. No reke tutikari icio muthi ni turi uka tabarara ya kwarahuka umuthi turenda kumenya who is PS former PS Kibisho. Ona tutire turakinya kwa Kibisho twambe tuigue maritwa make ni mariko na karibu sana. Na ndirona wina itonyo rega muno ria Avai Lodge and Spa. Ona kuu no turikinya. Na kuu no turikinya. Ndio njira na mathaa. Wina mathaa nginya thaa 8. Twire maritwa maku. Uwi mariku. Joe Kibisho tagitari. Tondu he mangĩ tukĩhithaga. Mothe ndũraitha, mothe nĩ kwĩitorũra. Njĩtagwo Karanja wa Kibisho. Karanja Kibisho. Iria gũbatithio. Ti ũrĩa ngwendaga kwĩhitha. Ũmũthĩ wĩ mũtego-inĩ. Wa Mbea. Ũmũthĩ wĩ mũtego-inĩ wa Mbea. Ndabatithirio 1978. 74. Paminas. Paminas. Haya. Paminas. Hey, Paminas. Aba uhote kulispera ngohe ciringi magana meri. PERMINUS. Paminas. Ndina magana meri. Ndanyita. Bas. Paminas Karanja Kibisho. Uguciarwo na maitu witagwo atia? Muthoni. Aya. Tani. Aganikio kinyendete uguo. Kijigua kaundu. Haya, that's new. Maitu wanyu etagwo Muthoni. Etagwo. Oh, the late. Etagwo Muthoni. Oh, pole sana. Agethi na mbere na kumwe kihuruko gitathiraga. Na kebaba wanyu. Etagwo wa Kibisho Njogu. Njogu Kibisho. Wa Kibicho. Wa Kibicho. Etagwo Kibicho. Yes. Huo no nginya gukorwo muthe etagwo hena Kibicho. Kibicho ko wetagwo Karanja. Wa Kibicho Njogu. Njogu. Gerard wa Kibicho Njogu. Oh, wa Kibicho. Oh, very good. Na riu guciarwo wi mwana wa kaigana? Karugano kau. Ni karaya. Wa gatandatu. Wa gatandatu. Dia kwira Muthoni ndatuire. Twaciarwo Muthoni akuire 1972. Hindi ona ndwari mwambu kwambata mahindi tuli andu mugwanja. Ciana mugwanja. Na wewe wa gatandatu. No riu agikua
my father ndake hikiri yonge hikia mutumia ungi etagwo nake yo muthoni nake muthe na appetite ya muthoni na no muthuri muge ari na kaundu nie muthoni muthoni he kaundu ka muthoni is a secret no tutire atumia oru a wonderful woman uria riu agiturerire nake akigia ciana 8 riu gitu tukoragwo andu 15 nä mwainä rä u ratia cio 15 å gä kiuga tondå gwitå tå rä andå batero othe nä tå hikanä tie na tå kahika rä u tå koragwo andå 30 ona arä a aramakia nä atä arambä ngä misbehave no må thake må bira na gwitå ciaraga twana twä nä tå thiaga må no å ngä multiply 15 rä ngä uge na 3 kana 4 ona nä 60 rä u gwitå wathiä må cemanio wa bamä koragwo ta mbaraca na rä u tå gä kå ra nä andå 15 magä korwo nginya å korwo wä very sharp nä tondå na sharing tondu muthe uyu wa gibico araruta wira uriku mathe ahuruka muthe wakwa arutaga wira kwareri eta ki ai andu aya gutuguta na kuhata casual groundsmen aria magiraga misara aria Karoreni cash ciringi gutuguta nake mutumia ni kurera mutumia ndakiri gicagi mami wanyu akuhuruka hiwi na ta miaka igana 5 nijue niguo arenda kumenya riu ni atumia othe maciarirwo thi ino mangiarora-ini njirwo thura nyukwa ndingimumenya tondu ndarĩ wa mĩaka 5 tiga kũmaka noguo kĩrathimo ta maka mutumia ũcio matu-inĩ nĩ ekuona wambarario nĩ Ngai wambarario watuĩka nginya PS wa interior ahurũke ũhoro rĩu nĩ ũkũingĩra cukuru ĩni ũkũingĩra kũ nũngĩakĩamba kũnjũria kũrĩa ndaciarĩirwo muthi reke njuge kote kubangite njorua nä ũrarũgĩra kote kubangite ciũria muthoni reke njuge for now tũrĩ na mũgeni handiko mũgeni ũyũ na wa mũnyoro same nĩ mũgeni mũremi WhatsApp group ũgũciarĩrwo kũ Pumwani nĩkĩo renda korwo nĩ gĩcagi ndũrendũkĩakwĩra njiguaga ndaciarĩtwo ndĩ wa kiro 2 mũmatha akĩrĩte kanyamũ thĩna ũrĩa warĩ mũingĩ nĩ kũnjetha mĩrengeti-inĩ tondũ nĩ kana ga kiro 2 na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ incubator no kaigirwo mĩrengeti-inĩ rĩu hakorwo gathĩna waciarirwo Pumwani tondũ nginya mũtumia wa mũthee witũ wa Kĩbico araikara gũkũ tondũ mũthee araruta kwareri acha ithuĩ twaikaraga gĩcagi no gwagĩkinya hĩndĩ ya kũgĩa ciana nĩ ũgĩthikwo mũthee nĩ ũndũ wa safety either ũgĩre nyũmba kana ũke Pumwani maũndũ nĩ merĩ rĩu niĩ ngĩgĩa bahati ya kũgĩrwo Pumwani koguo he amwe magĩrĩirwo mũciĩ of course andũ aingĩ nawe ũngĩũria wega ndũngĩmenya wega nĩ ndĩrona kaũ Pumwani harĩa hokagĩra nĩkĩo taranĩrĩra ũciarĩrwo thibitarĩ kwanza ya Nairobi koguo waciarĩrwo Pumwani no igua warĩ na kiro 2 nĩguo njĩragwo haiya 2 kilos rĩu nĩ ũgũcoka gĩcagi twanjie hau rĩu maĩ mathagĩkua ndũĩ tondũ ndĩ wa mĩaka 5 ũgũciarwo ikare Nairobi wamũirie mũthee bangĩte tigũkĩamba tũikare na my sister Nairobi gakanomĩrĩire tondũ nĩ ithuĩ anini rĩu tũgĩikaranga Nairobi hanini ebanga tũcokio gĩcagi kwambia cukuru koguo rĩu akũhurũka mwĩ Nairobi kana akũhurũka mwacoka gĩcagi rĩu kũu ndingĩmenya tondũ agĩkorwo nĩ ũramenya wĩna kiro 2 ekũmwe ũrachoose not to be very honest ndingĩmenya mũthenya ũcio wa kũhurũka kana no tũtiagĩikaraga Nairobi ũngĩagĩikaraga Nairobi kũ na nĩ nyũmba iria cia 10 by 10 kũrĩa Makongeni rĩu nĩ mwacoka gĩcagi waigua andũ 7 no mahote gũikara 10 by 10 ona mũngĩpangaga mwaikaraga mũrũgamĩte aca mũtingĩiganĩra rĩu nĩkĩo tũraikara gĩcagi na gĩcagi kwarĩ kwega gĩcagi nĩ kũ
Kirinyaga Kagio wa Kirinyaga hare he thoko ya Kagio Kirinyaga Kagio ku nikuo kwanyu ku nikuo gitu riu ugucoka ku na wanje cukuru ti gucoka ti uroiga gucoka niki kuma Nairobi on and off riu muthenda ikarire muno ni abangire na ihenya ni athuri ari ogi akore ogi atuike ngingo ayo muthuri mwaganu riu uguo ni kuga atiri last born wa muthoni wa mbere muthoni mami witu nyina wa Kibicu na first born wa muthoni witu muthoni tu ni kuga na matiganite na miaka uyu ndakiambiriria fresh yes riu tiho riu akenjia county ya 1 to 8 yes wow aparugamira 7 ukiario kamenyagerera muthoni 1 muthoni 2 na muthoni 2 nderitho riu waingira cukuru ko kundu witago ithu tiathomeire ici muthomagira cietagwo group of schools aca etagwo Kathaka Primary School Kathaka na wanjie na kei Kathaka kuri andu aingi muno maugaga Kathaka Primary School na waingira ko twakimebatithia no tumite riri group of schools no riu kundi standard 1 primary ndathomagira kundu gwitagwo Kathuthini ni primary reke njuge ndari primary ni kanitha kanitha iria cia korona na nursery school kuria ibuku ria koragwo ni tiri ukaigo gakona-ini gakandika aria wandikagira ugacoka ugatharia ukiinuka no tondu matiakiambirie primary ndagithire the nearest Kathaka Primary na ni guthoma wega muno hagithomo riu hau no nyende tuikare biu hagithomo kuu twari sharp shooter ni guthoma wega fithi nayo hindi yo reke muthe ndakanjigue muoyo aca kuria iguru ahuruke uhoro ndakaigwo kihenania ngimucambia uhoro wa bithi gwitu tutiari problem raigua ni andikitwo kwa reri koguo na kaini kam na turakirima kahua na tuindo tungi koguo tutiastrugura na ningi hindi gutiari ho bithi acha kiari free primary education kwari hago 25 bob mundu akinya class 7 cia kigeranio ici ingi ni free koguo gutiari icio ya fees acha na ni uguthoma were you talkative ni wari kana karia kana wari kana kamuthemba kariku guess karemi aca riu ni wambia kuhenania ni ndari wari ho ndui aciari makora othe matuikaga namba wano ameshua ona mukiaria na baba wanyu akwira ni ndi cukuru ndatuikaga namba wano no yakwa yari turu number 1 yari turu yakwa you a quiet boy not quiet as such reke njuge like the others quite talkative and playful na kana kogi number 1 throughout wow no kirato ni urekira acha oguthoma tari turatu kana no ngoni kabisa keho kabisa kaune kagendagia muno wale kana gatari turatu twake ndui turatu ti twega no tukuhinya twara twenda guikara kuyumia twenda guikara tutari turatu mutiere ndwekera turatu acha wow kurora gwate mundu akerora nyamu iria itago tarora mbica ya WhatsApp profile profile picture irorago rohasi settings woi ni wega gaka karugamite ni Listiro yakoragwo uguo na gaka kanyitĩtwo nĩ kaiyũ Rustborn aca kau nĩ kama niece your niece wow wathomirio no akiona style nĩ ndona style rĩu twarĩ sad best utherete piũ
riu hau kwari muthenya wa Sunday tikio turakihurwo mbica tumira Stacy nigutumira Stacy ahota kuhutio naona history repeats itself naona fashion ni ore weta kaguru ne makoraya basi ne gwithamba kuguru Claudia Stacy nego coka ndimutumire gabica kau uguo niguo kwahandaga koguo guthoma utaciana iria ingi utari turatu no mosku riu kuria gwitu Kathaka Primary School Kathaka Primary School ni irathi iria cia gistene they akoragwo ndirica everywhere was an entry no wecirie kuingirira ndirica murango marima kule chini ni matope koguo tools of trade ugithi cukuru kiroko ni mondo ya mabuku na kabuyu ka mai aguita kirathi hari okoro uguikara na tondu hindi yo kwari na discipline riu mungikirehe thina kirathi mwamba mugaita mai mugakomoa hau ndoro-ini ni undu wa discipline riu twathomire wow no guo niguo andu othe magithomaga ti ati yari special for me acha miaka iyo na wakinya class 7 iyo ni 19 ni wega kugweta tondu tutigagukuria muno twahota gucemanagia bara weciria turi arika kaure kega ona tungienja wacera wikiro cigana ni mwaka uriku hau ni hangi atungaidi ucio hau giciarirwo Pumwani waciarwo mwaka uriku 1967 aurio mwanake aroja ndakiri mbere urio mwanake aria tunyemereagira guku town reke njuge atiriri urio rakinya kirathi gia sponsor reke njuge atiriri tungicokia thaa na thutha na ngorwo ndokite na kuu kwa Nyunya Ndarwa hota kuigua ta ndi baba wanyu wena ugera jero baba Roger 74 no uthiete wega riu nathari kuria ngukwirite Gathuthini Primary School kuria mabuku makoragwo tiri na ti exaggeration aca mwandikaga andu a hindi yo mundu athiaga tiri uguo ugekwo ati gukorwo wi rules mundu akaheo gakona gake ukandika gwakinya thaa mugwanja ukainuka riu ngithirona ndi ngai tondu ni tuwi kwandika wow ati wandikaga thi serious twagethi that was 1974 twathi Kathaka Kathuthini church iyo ndiari school hindi iyo then and akorwo ni forwaga biu ni ukumenya korwo patron wa kundu gwitagwo Gathuthini Hope Foundation in honor of that wow tondu that is the beginning kuria foundation yaku yajiri hau that's the foundation and that's why I honor it wow so twakiambia hau 74 igwe riu kugutikire na cukuru ya guthie no thire neighbor wathi Kathaka so there is a neighboring school Kathaka yakinyitie na yambitie class 1 igakinyia 4 nayo yari yo njeru no at least yeke mbere yako ugithie ku standard 1 1975 tugikia miaka biu nginya 1981 7 years ugimetara hindi ndio ndekire CPE ta certificate of primary education ni ukuhetoka riu uhoro wa kuhituka tiga gutinda ukinjuria ni uria wahetukire giagaja everywhere ni kuhetoka riu ni akoragwo has not been a challenge acha riu wena CPE riu CPE ni kuria ciothe no gucoka uthire riu ndo ethi form 1 high school ukuingira ku Kabete Technical School riu ndo miu no riu yatuikire college iria ikoragwo haria eni gwithio thiru after Kangemi uguka Nairobi riu ndiagiuka further studies Kabete 1982 hindi ya ku actually ku
ku yahingiriirie muno guku tondu yari 1st August na twahingite cukuru 30th. Nyitirira hau ha further studies Kabete Technical mundu gwitwo Mora Wanjikũ tuthomere mohoro tucokererie na njorua ya kothi twina Paminas Karanja Kibisho wa Kenya Nairobi.